Francis Kamau nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoragwo na wathe mwena wa Donga, Kahumbu ya Kĩgumo, Murang'a. Wathe wake nĩ wa maitho. Ũyũ arutaga wĩra wa mũgũnda na nĩ hinya mũno ũmũturanĩre na arĩa ithayo. Ndũrakĩmuona mawĩra-inĩ matiganĩte ma mũciĩ? Haya, rũgano rwake nĩruo rũrũ. Itanagĩa wathe wa maitho, mũtũrĩre wakwa warĩ oro mwega, tondũ nĩ ndahotete gũkorwo ngĩthũkũma mũciĩ wa Nairobi, na ngahota gũkorwo nĩ ndagũya, nĩ ndaigithia gwa Gakuyo, na nĩ ndegĩra na kĩea gĩakwa harĩa ho ndakĩte nyũmba yakwa ya gũikara. Na kuma rĩu hau ũguo, nĩ ndaruta biacara nginya biacara ĩyo ya Gĩkomba, gũtwara indo Nairobi, ndoka ndagũra nduthi, na rĩu gũkinya nginya nĩ kũgĩa rĩu wathe, nĩ ndarĩ na mũtũrĩre wathiĩte wega, tondũ nĩ ndahotaga kwĩrũgamĩrĩra, nĩ ndahotaga gwĩka maũndũ makwa na ihenya na ihenya o ũrĩa kwahoteka. Nĩ bamĩrĩ yaikaraga wega ona gũtuĩka ciana ciarĩ nini, nĩ twarĩaga na marĩaga na makanyua na makehumba. Rĩu ona ũmũthĩ ũyũ ndakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa gũkorwo nĩ ndate maitho makwa, andũ akwa matirĩ marara matarĩte, tondũ wa mbere ndĩ kĩo. Tamenya agerirwo ngero nĩ aici na wathe wa maitho ũkĩambĩrĩria. Mũthenya ũcio niĩ ndokĩrĩte oro wega mwaka wa 2017 na ngĩroka wĩra kama kawaida kĩroko. Na hĩndĩ ĩrĩa ndarokire wĩra-inĩ kĩroko-inĩ nĩguo maũndũ makwa magarũrũkire. Nĩguo niĩ ndekorire ona ndireigua after gũkomborwo nĩ mwanake ũmwe, ndĩmũtware harĩa handũ hegwĩtwo harĩa Mũthurwa, na ndarĩkia kũmũtwara harĩa Mũthurwa tondũ kwarĩ ona mabicibici, nĩ ndamũtwaririe o wega, no ngĩthiĩ kũmũkinya ngĩrũgamia nduthi, nĩ ndahijackirwo nĩ mĩkora, na makĩoya nduthi, ngĩrwo songa, ngĩonererio mũcinga, ngĩrwo songa, ngĩthiĩ mbere, ngĩeherera nduthi, magĩkorwo nĩo maramĩtwara. Nĩ mathiũrũrũkirie Nairobi, nginya harĩa makinyire nĩ ihinda ha kuona handũ ha kũnjiga kana kũnde gũthecanga na kũndũranga maitho. Ndateithirio nĩ andũ a Marigiti, nĩo mandeithirie ndĩ handũ hatĩka-inĩ mũno makĩria. Ndarĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũcoka na mũciĩ. Ngĩgakinya nĩ kwĩĩtĩkĩra, nĩ ndahorerire thibitarĩ mĩeri 3, ngĩgakinya nĩ kwarĩrio ndĩĩtĩkĩre, ndehutia maitho makwa ũguo niĩ ngona ndirona, ũndũ ũcio nĩ wamakagia mũno ngona kaĩ itagatũra. Ndarora ndirona mbere ndirona thutha, no after ũguo nĩ ndahunjĩirio mũno nĩ ahunjia makoragwo kũu thibitarĩ, makĩnjĩra ndĩĩtĩkĩre ũrĩa ndĩ, na mũtũrĩre no ũgũthiĩ na mbere. Rĩu niĩ nĩ ndoire iragũ ciakwa kũrĩa Nairobi, rĩmwe rĩmwe na bamĩrĩ yakwa, tũgĩũka nginya gĩikaro gĩkĩ, ambapo nĩ gĩikaro twokire, tũtiakĩrĩ na mũciĩ mwega twakĩte haha, na kuma hĩndĩ ĩyo twarĩkia gũka gĩcagi, nĩ twegwatĩire mũciĩ ũyũ mũrona haha, na tũkagĩa na indo nyingĩ, na indo mbũri na ng'ombe, no mbũri gwa kahinda gaka nĩ ngoretwo nyendetie nĩ ũndũ wa mathĩna ma thukuru, nĩ ũndũ wa ngarama nene ya thibitarĩ gũthiĩ haha na haha, nĩ ndakinyĩrĩirwo nĩ ihinda rĩa kwendia. Nĩ ndamĩendirie, ngĩthondekwo, onokorwo mbeca itiaiganire, niĩ ngĩona rĩu gũkũ Nairobi no nyinũkire tondũ ndiĩhota kũbicana na ngari na andũ gũkũ itekuona na ndiĩhoyahoya. Ngiuga njoke mũciĩ kwa baba, thiĩ na mbere na ũtũro wakwa. Arauga ndangĩcokio na thutha nĩ wathe ũyũ. Reke tuge maica no ũrĩa ũngĩmakua. Wa mbere nĩ ndĩaga na nganyua na bamĩrĩ yakwa ĩgathiĩ thukuru. No licha ya gũkorwo mũtumia nĩ araheirwo kĩbarũa harĩa ũrĩa guoko gwakwa kwa ũmotho ũrĩa tũtũrĩte tũteithanĩtie nake wĩra, na arĩkia gũthiĩ hau kuma last year mweri wa kanana, mweri 27, nĩ tũkoretwo tũcokete na thutha mũno makĩria, tondũ guoko kũmwe nĩ kwanjeherera, na niĩ ndĩna wathe na ndĩna ciana, no gũtikĩrĩ ona ũndũ ona ũmwe ũkĩrũgamĩte nĩ gũkorwo ona matirona mũcara harĩa rutaga wĩra, maũndũ no marathiĩ na mbere, tondũ nĩ twĩjitegemeagĩra na riũa rĩrĩ tũkahanda indo na mbura. Hĩndĩ ya riũa tũgakorwo tũkĩrĩa. Nĩ tũhandaga indo ta mĩanga, marigũ, ngwacĩ, ona kĩanda-inĩ nĩ ngomboraga mũgũnda wa 500 ngarĩma mboga na thũkũma cia kũhota gũtuĩra andũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, na ngahota gũkorwo nĩ ndĩrahota kuona o kĩndũ kĩnini gĩa kũhota kũ defend ciana. Wa mbere he ũtũro itarĩ ndaikara thĩinĩ wa maica makwa ma kwenda kũhoya kana gwĩtua atĩ ũndũ ndingĩhota. Rĩu nĩ ndĩtungumanagia mũno o mũthenya ndokĩra njũkĩraga thinacara, ngaingĩra mawĩra-inĩ makwa ma kũrĩithia ma gũtuĩra, ndĩ mũtuĩri njorua. Ndaingĩra mawĩra-inĩ makwa ngataha maĩ, na thĩinĩ wa society hangĩgĩa mũndũ wĩna mwako nĩ ngoragwo ngĩhoya wĩra wa gũtaha maĩ, ngokĩra tene na ngataha mĩtũngi yakwa 20 na ngahota gũkorwo nĩ ndĩratwarithia maica makwa na mbere, koguo ndionaga ndagĩka ya gũikara ũguo itarĩ ũndũ ndĩreka. No njarĩrie mũndũ ũragĩa wathe, tondũ mo mawathe nĩ andũ arĩa maragĩa wathe marĩ agima nĩ aingĩ mũno, tondũ ona anake aitũ ta rĩu gũkũ Kahumbu nĩ matinĩtio magũrũ mũno nĩ nduthi. Nĩ thiaga ona kũrĩ o thĩinĩ wa society ngamomĩrĩria ngamera we tiga kuga nĩ ũkũnyua ndawa tondũ wathe ti kwĩremwo. Ruta wĩra kaũndũ karĩa kanini ũkũhota gũkorwo ũgĩka nĩko karĩkũheaga mũtu, na Ngai arathimaga mũndũ kũringana na wĩra ũrĩa arutaga. Thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ manjoyagĩrĩra, nĩ manyendete mũno nĩ ũndũ wa kwaria mũno. Thĩinĩ wa itũũra kũngĩũka mwana ciaca, nĩ nyonaga andũ maiga nĩ kwagĩrĩire ng'ani arie, tondũ nĩ ngoretwo nĩ ũndũ wa gũkũrĩra gũkũ, nĩ njũĩ rĩngĩ mathĩna ma andũ a gũkũ marĩa makoragwo makĩgerera, especially nĩ nũgamaga na ngakorwo nĩ ndawakilisha maũndũ marĩa me itũra rĩrĩ. Kĩoneki gĩake ona e gĩcagi akĩandĩkĩte na ndemwa nene. Nĩ ndĩriragĩria maitho makwa ona mũthenya ona ũmwe mangĩhingũka no njigue ngenete mũno, tondũ ona maũndũ marĩa ngoretwo ngĩtabania itekuona, ona hĩndĩ ĩrĩa ndonaga ndiahotaga gũkorwo nĩ ndacũngaga hanini. No rĩu ũmũthĩ ũyũ maũndũ makwa mothe njĩkaga na mũtaratara na magakinyanĩra, na ngekora ona thĩinĩ wa society nĩ ndanyitana na mĩhĩrĩga, nĩ ndanyitana na ikundi, ngakorwo nĩ ndibendete ciana ciakwa na mĩena o yothe, na emergency o yothe ĩngĩũka ngakorwo nĩ ndĩharĩirie. Kĩoneki ndĩnakĩo kĩnene mũno gĩa kuma hau ndĩ tiho njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ. Nĩ hihinyanaga ũtukũ na mũthenya wa kũgĩa na kĩoneki gĩa gũkorwo nĩ ngũgĩa na macini ya kũhũra maĩ kuma kĩanda nginya rũgongo, nĩguo ngorwo ngĩrĩma ngĩteithia society mũno na mboga, magakorwo makĩrĩa na ngakĩona o kanyamũ, na ngakĩoya andũ a wĩra tũgakorwo tũkĩruta wĩra tũgĩthiĩ na mbere. Ingĩgĩa macini ya kũhũra maĩ, no hote gũkorwo nĩ ndakinya harĩa nyendaga, na nĩ ndakorwo no hote kũrĩma, no hote gũteithia society na maũndũ merĩ matatũ matiganĩte kũgerera indo iria ndĩrarĩma. Ta rĩu mũngĩrora ta harĩa nĩ nĩmĩte indo cia riũa na ndahaga maĩ rũĩ. Ũguo na hau hena mĩtũngi 5 ndahĩte kĩroko gĩkĩ, ngaiga hau indo ciakwa gwakinya mahinda na mathaa ngacitĩrĩria ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩma atĩ Ĩĩ niĩ nĩ njĩtĩkĩtie biũ biũ wathe ti kwĩremwo, na nĩ tũkenaga mũno ona twana twakwa twerorera haha, tũkerorera andũ angĩ matarona, tũkanjĩra baba mũthuri ũrĩa ndarona. Ũndũ ũcio nĩ ũtũkenagia mũno na nĩ ũtwĩkĩraga mtisha wa gũthiĩ na mbere. Rĩrĩa tũikarĩte oro ũguo twerorera, tũkagĩa na rwendo rũu rwa gũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ zaidi ya andũ arĩa makoretwo makĩona. Andũ arĩa mandutire maitho magĩthecanga, niĩ nĩ ingĩenda kũmohera ona kwa ndagĩka ĩno nĩ marĩa mothe mekire na nĩ mahĩtũkire. Na ngĩmohera ngamahoera magarũrũke nĩ ũndũ wa ciĩko iria hihi cingĩgĩkorwo amwe arĩa mekaga ciĩko cia ũhahamani na ũtunyani mangĩkorwo magĩka. Nĩ ndĩmoheire na gũkinyania hau ona manyitwo kũrĩa borithi Kamũkũnji, niĩ matwarwo na kũu igoti-inĩ, Ndakora ndirĩ maitho, ndirĩ ũndũ ndabuatire kana ndirĩ ũndũ ndendire kũmenya ũrĩa ũgũthiĩ. Hihi itoĩ kana nĩ marekirio kana matirĩ marekio. Niĩ no ndĩrathiĩ na mbere. No andũ acio no ndĩmerire magarũrũke. Ĩĩ. Ũyũ etĩkĩtie nĩ ekwĩgacĩria makĩria kuona wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.